Aikari a Naivasha marĩ na gĩkeno thutha wa Ataaramu a maũndũ ma maai kũmatwarĩra macini ĩrĩa ĩrĩhũthagĩrwo gutheria maai. Maai maya nĩ mathara mũno na maai ma kũringana ũrĩa mahiena rĩ. Macini ici nĩ twa thirikari igĩtũrera macini ta ici nyingĩ mũno. Maai marĩa tũrahũthĩra gĩcagi-rĩ tondũ nĩ maai ma cumbĩ ma kuuma Naivasha-rĩ. Tũngĩreherwo macini icio maai mau no tũhote kũmeheria, tũhote kũiga maai maya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Macini ĩyo ĩrerĩkana gũkorwo na ũhoti wa gutheria lita 500 cia maai kwa ihinda rĩa ithaa rĩmwe. Communities that need to take water, very dirty water, that will take down all, will filter all the bacteria, all the worms. Umwe wa ateti arĩa marahũrania wabici ya gavana ya Nakuru John Mututho ararĩ icira-inĩ na nĩagathĩrĩirie macini ĩyo. Kwĩna macini ciekuo thĩinĩ wa thĩ na ndarĩkia kũmuonia macini ĩmwe haha ĩkũhota kuoya maĩ ma mamaria, maĩ marĩa mũraiga mena gĩko na mũndũ ahote kũnyua. Aikari makoretwo makĩhũthĩra maĩ ma gĩko marĩa mangĩrehe ũgwati kwĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo wa Jiko wa Waithaka.